Nitwacokera mukiro uyu ungi wa studio gutaukirwo no mbere ya tutaukirwo twina riboti iguru rigie githomo guku bururi-ini arutwo ari othe mekire kigeranio gia KCPE mwaka muhituku othe no nginya makoro maigirite thukuru cia secondary itiganite gukinya mweri wa keri mwaka uyu turi kwa gwika uguo aciari ni megukinyukirio ikinya mukano uyu uheanitwo ni President Uhuru Muigai Kenyatta akiaria ari kaunti-ini ya Naikuru augite itanya ria thirikari ni gutigirira arutwo ari othe marekire KCPE ni maigira thukuru cia secondary. Kuringana na ruhonge rwa githomo rwa UNESCO ruria ruri rungu rwa ngwataniro ya mabũrũri-inĩ yo UN, githomo gia gikiro gia thĩ biũ kiria andu othe magĩrĩire gũkorwo nakio nĩ nginyagia kirathi gia form 4. Miaka ya hau kabere arutwo ni maratigagira githomo kirathi gia kanana kana nginya matarĩkĩtie form 4, na ndeto ĩno nĩyo thirikari irenda kugarura. Na tunafuatilia na tumesema tunawapatia mpaka mwisho wa Februari. Ule mtu ambaye area yake kutakuwa watoto wanarandaranda, mimi nitachukua hatua kwa administrator na nitachukua hatua kwa mzazi. We have admitted 970,151, representing about 92% of all children. Thukuru iria iriku cia secondary ni ikuhota kuoya arutwo makiria milioni 1 aria mararikirie KCPE mwaka muhituku. Kuri na irathi njiganu, nyumba cia gukomwo ni arutwo, iharo na labu cia arutwo guthomera. Tukisema tunataka 100% transition, usije sasa tuanze kusema hakuna classroom, watoto wako chini ya miti. Afadhali mtoto awe chini ya miti na kitabu na kalamu na mwalimu, badala ya awe anatembea barabara za Nairobi na chupa ya glue kwa mapua. Minister wa githomo Professor George Magoha akoretwo agithiururuka matura-ini matiganite muno maria matigitwo na thutha hari uthii wa na mbere gutigirira arutwo othe ni maigira thukuru cia secondary. I would want to plead with the provincial administration through the sub chiefs in particular and the chiefs to work with my officers on the ground from today to just retrace my steps with regards to what I have done. Go to schools and trace the children, find out where the children are, and let us make sure that we take them to school. Bururi wa Kenya ni ukinyukitie makinya manene magutigirira ciana ni ciamukira githomo kuma riria thirikari ya President Mwai Kibaki yehereirie aciari marihi ma githomo thukuru-ini cia muthingi, na riu thirikari ni irariha gicunji kimwe kia marihi ma thukuru cia secondary. Thima no kuri na mihinga miingi ya kuhungura na kuruga mbere ya arutwo othe bururi-ini mamukirite githomo kia nginya form 4. Na mihengeo ni otuko tukirora muthenya omwe thiini wa taukiro tumenye mutatara uyu ni ugukinyanira na mihenge iriku turahetukira ta bururi wa Kenya na hihi uria tungimiruga no mbere ya tukinyite hari mihengari tabati kumenyithie ni arutwo igana marekire kigeranio gia KCPE mwaka muhituku wa 2018 na mekoigira thiini wa thukuru cigana cia secondary guku bururi-ini. Mbere ya tukinyete hau thirikari irenda gutigirira arutwo acio othe ni maigira thiini wa thukuru cia secondary itiganite guku bururi-ini mari othe. Arutwo aria maraigira guku bururi-ini ri ici ndirona tairato hengesha muno wa muthe no ningi tugithii na mbere gicunji giki kia igana kwa igana hari kaunti imwe ihingitie itanya ritwa ria thirikari irenda na hari kaunti itahingitie. Twambiririe na kaunti iria ihingitie, kaunti cia Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Nairobi, Kirinyaga na kaunti ya Kajiado. Ici ni ihingitie itanya ria thirikari ya gutigirira arutwo ari othe marekire KCPE ni maigira thiini wa thukuru cia secondary. Riboti yo twakurehera Minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha ni ugire gicunji kia 92 nikio kiigirite thiini wa thukuru cia secondary hari arutwo aria mararikirie kigeranio gia KCPE. Gicunji kiu kingi kia 8 hari igana kiu gia tigara acio mataigirite ri mari thiini wa kaunti imwe guku bururi-ini, na imwe cia kaunti icio nicio ici: kaunti ya Kilifi, West Pokot, Samburu, Marsabit na kaunti ya Tana River. Gatagati ga kaunti ingi cieho itiganite aya matihotete gukinyia gicunji kiigana hari igana kia arutwo ari othe marekire kigeranio gia KCPE, na nikio minister arathi na mbere na gutindikiriria arutwo guku bururi-ini metikire kuingira thukuru cia secondary.
arutwo aria mararekirie kana aria matanyite kuingira thukuru cia secondary ni 1,83,000 na matanyite kuingira thiini wa thukuru 13,000 cia 67. Thukuru ici cia kuoneka ta irĩ nini no nĩ thutha wa bũrũri wa Kenya kuona wĩyathi mwaka wa 1963 thukuru cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ ĩtĩkie kana ũrege ciarĩ thukuru 151 tu na ũhoti wa thukuru ici warĩ wa kuoya arutwo ta 30,120 tũgĩkinya mwaka wa 2000 thukuru ici igĩthiĩ igũrũ igĩthiĩ ciongererekete igĩkinya thukuru 3,000 na rĩu haha tũgĩkinyĩte mwaka wa 2019 nĩ thukuru 13,667 gũkũ bũrũri-inĩ. Turore mĩhĩngĩca kana ihĩnga iria mũtaratara ũyũ wa thirikari kana itanya rĩrĩ rĩa thirikari ũgũkorwo ũgĩtũngana nacio. Ririkana thirikari ĩtanyĩte arutwo yothe a KCP maingĩre thukuru cia secondary nĩgetha tũrĩ ta bũrũri wa Kenya tũkorwo tũkĩingĩra rungu rwa mabũrũri marĩa marathomithia arutwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma gĩthomo kĩa natharĩ gũkinya gĩthomo gĩa form 4 kĩrĩ gĩthomo kĩa o mũhaka kana na gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga basic education, gĩthomo kĩrĩa andũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũcio no nginya makorwo makinyĩte hau. Ũhoro nĩ kũringana na ngwatanĩro ya mabũrũri-inĩ yo United Nations na nĩ harĩ rũhonge rwa gĩthomo rũĩkaine ta UNESCO. Tũrore mĩhĩnga kana ihĩngĩca. Gũtirĩ na irathi njiganu. Gũtarĩ na irathi njiganu ũguo nĩ kuuga gũtirĩ na rabu cia kũigana, gũtirĩ na iharo nĩgetha arutwo makorwo magĩthomera thĩinĩ wa rabu ici, na gũtirĩ na ndomu kana gũtirĩ na gwa gũkomwo. No ningĩ mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ rũheanire mũigana wa ciringi bilioni 1.5 iria ciarĩ ihũthĩke gwaka irathi makĩria, gwaka rabu makĩria, gwaka ndomu cia gũkomwo makĩria. Ũyũ toguo thĩna ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratũngana naguo, nĩ harĩ thĩna ũngĩ. Arutani gũkũ bũrũri-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ makoragwo marĩ iganu. Gũkinya mwaka mũhĩtũku wa 2019 twarĩ na ũnyihu wa arutani makĩria ya 95,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro nĩ kũringana na rũhonge rwa wandĩkani wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo TSC. Ũguo nĩ kuuga mathĩna maya mothe no nginya makorwo makĩhingio angĩkorwo thirikari nĩ gũkorwo ĩkinyanĩria itanya rĩrĩ. No rĩrĩ ti rĩa mbere tũrĩ ta bũrũri tũracemania na thĩna ũyũ. Thutha President Mwai Kibaki kuoya wathani wa bũrũri mwaka wa 2002 nĩ ũkũririkana nĩ augire gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi nĩ kĩehererio marĩhi na arutwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire makĩria ma arutwo 2.2 mongerereke harĩ arĩa maingĩraga thukuru mbere ĩyo rĩrĩa gĩthomo kĩa mũthingi kĩarĩhagĩrwo. Ũguo hihi nĩ thĩna tũngĩtindĩkana naguo na tũkorwo tũkĩrũmbũyania naguo, no tũngĩagarara mĩhĩnga ĩno na njĩra ĩtariĩ atĩa. Tũgũthimũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũnyitane na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ oĩkaine ta John Mugo akorwo agĩtũtarĩria mĩhĩngĩca ĩno rĩ hihi tũngĩkorwo tũkĩrũmbũyania nayo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Karibu sana. Asante sana Bwana John Mugo. Thank you mũno makĩria. No athikĩrĩria riboti iria tuma nayo minister nĩ atarĩria, President Uhuru Kenyatta nĩ atarĩria, atatarĩria mũno ũrĩa mbere ya twanjĩrĩirie rĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩkinyĩte hau kinya ũmũthĩ kwa mawoni maku. Nĩ wega mũno no njuge gĩthomo nĩ gĩthiĩte wega na mũbango ũyũ wa 100% gũthiĩ ciana gũthiĩ secondary nĩ rĩciria rĩega na no tũcokerie president ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ mũndũ ũthiĩte gĩthomo gĩa secondary na nĩguo ũthuthuria ũtwĩraga nĩ mũndũ ũkoragwo wĩna ũtiganu mũno na arĩa matathomete. Ũngĩrora thĩinĩ wa mĩikarĩre yake, thĩinĩ wa maũndũ ma afya yake, maũndũ ma mĩikarĩre, maũndũ ona marĩhi marĩa mũndũ anyitaga ona wĩra, gĩthomo gĩa secondary nĩ koragwo kĩna bata mũno ona kũrĩ ũkũria wa bũrũri. No nĩ tũĩ atĩ ciana iria twĩ nacio na thukuru iria twĩ nacio o ũguo wakĩonania arutani kwĩna mathĩna maingĩ mũno na no njuge maũndũ maya mekuo nĩ mekũbatara mathuthurio mũno no nyongerere tũndũ twĩrĩ tu harĩ hau wahutia. Mbere hena thĩna mũnene mũno nĩ gũkorwo tũngĩrora ũrĩa 100% transition kana atĩ mwana wothe gũthiĩ secondary ihiana ũndũ ũmwe ũrarehe maũndũ ma thĩna mũno nĩ maũndũ ma marĩhi. Nĩ tondũ ona fees yanyiha, tuongerere irathi, tuongerere maũndũ mothe, ũngĩrora cost
kana marihi maria mwana arabatara nigetha athie form 1 marihi ma urari horo wa marihi ma mafuku uniform ongerera mbeca iria riu thirikari irekira nigetha mwana andu aya mahote guthie gicunje gia tuition gicunje gia tuition mbere githomo ki marihi maita mathatu mbere ni maria twitaga direct costs ndiwe tungimetate na gikuyu kana tondu tumete direct cost maya nĩ maũndũ ma fees maũndũ ma boarding fees maũndũ ma mbeca cia igerio maũndũ marĩa mothe ma mbeca cirĩhagwo thĩinĩ wa cukuru macio nĩmo twĩtaga direct costs na nĩmo thirikari ĩrorete mũno marĩhi rita rĩa kerĩ nĩ marĩa metagwo indirect costs nĩ kũrendeka uniform mũndũ ũcio nĩ arerwo athiĩ na slasher athiĩ na ndoo athiĩ na maũndũ marĩa mothe mĩtĩ ya hockey transport kana marĩhi ma kuma mũciĩ athiĩ thukuru ĩrĩa etĩtwo maũndũ macio mothe matakoragwo me fee structure-inĩ nĩmo metagwo indirect costs na kwĩ marĩhi mangĩ matamenyekaga mũno metagwo opportunity costs kana wathiĩ cukuru rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ndiũĩra ingĩtarĩria no rĩkĩ neane mũhano wa opportunity costs andũ arĩa matarĩ mbeca mũno kana athĩni rĩ nĩ ũkoraga ciana rĩrĩa cirarĩ primary nĩ arathiaga cukuru rĩmwe akaruta wĩra nĩgetha one gĩa kũrĩa kana one gĩa kwĩhumba kana mena mũrwaru muciĩ niwe akoragwo akimurumbuia riu wamwira athie cukuru ya boarding maundu macio mbeca icio aronaga akiruta wira ri itiriho riu cikurihwo no undu ungi ni wathie cukuru ya secondary woiga riu nduguthie maybe garage haria urari uthome guthondeka ngari kana handu urathie wenyitirire wonage mbeca na kwibundithia maundu ma ngũrani maũndũ ma gwakana ki uthie secondary mĩaka 4 wathie mĩaka 4 rĩ nĩ ũrona wega ukanyita wanyita ugathie ugacoka still village polytechnic kana riu nĩcio ciĩtagwo vocational training center ĩrĩa ũngĩathire after standard 8 riu wate mĩaka 4 nĩkĩ marĩhi macio nĩmo metagwo opportunity cost kana koguo marĩhi maya wagweta ma mũthia rĩ matirahutia arutwo othe tondu kuri arutwo marathomera thukuru cia ndĩ no riu onacio marathomera cukuru cia ndĩ rĩ no ona ta riu nĩ wathie cukuru mĩaka 4 form 1 nginya form 4 ukanyita ĩyo wanyita kũringana na ũrĩa Kenya ihiana ndũngĩthie university ndũngĩthie technical college no uthire youth polytechnic kana uthie garage handũ ũkũbundithio wĩra na maũndũ macio nomo ũngĩekĩte korwo ndwathire secondary school nĩ wanyita hau so riu rĩrĩa thirikari yarora mũno direct costs kunyihia direct cost no tutiranyihia indirect na opportunity cost ugakora atĩ kwĩna gĩcunjĩ kĩa population matangĩhota gũthie cukuru ona tũngiuga atĩ nĩ 100% transition na county ici wonania korwo no ũrore wega arĩa makĩrĩtie ni Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Kajiado hau no Kajiado ni in quotes ne tondu Kajiado area iroragwo population nene Kitengela Ngong'u Rongai no rural Kajiado gicigirira giki kia Mount Kenya ni county nyingĩ cia gĩcigĩrĩra gĩkĩ nĩ ikĩrĩtie nĩ nyingĩ mũno ikĩrĩtie na gĩcunjĩ kĩnene nĩ tondu mbere maũndũ ma cost ici cia indirect na opportunity andũ nĩ maereire about gĩthomo tene na still andũ aingĩ family nyingĩ nĩ mahotaga ona kũrĩha especially day schools atĩ ciana ciothe no ithie no warora county iria wa highlight atĩ ciana itithiete secondary ta Tana River ngwĩcia nĩo moima na 49% Kilifi West Pokot kũu ũgakora nuthu ya ciana iria cirĩkagia standard 8 matihotaga gũthie ona kũ alafu riu umenya aya marĩkĩtie standard 8 nuthu yao matiarĩkirie standard 8 so ongerera arĩa mambĩrĩirie standard 1 arĩa mekũrĩkia standard 8 nĩ nuthu yao then marĩkia standard 8 nuthu yao which means riu quota ya arĩa mambĩrĩirie standard 1 nĩo magũthie secondary ugakora riu kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ciana cirorĩra
Then the other thing, toiga 100% transition to form 1 ri kuri family nyingi muno, especially family aria matehotete muno, monaga watwara mwana cukuru ya secondary miaka ena na ringi ndakahituka marihi me iguru, ni kava umutwarite youth polytechnic athome kosi ni cio twitaga kosi kwi maundu ma masonry kana waki. Aciari aria president uga riu tacio ni megukinyukirio makinya ni kwa gutwara ciana ciao thukuru. Ningi matu itua riu ri ni kuga tutigukihingia itanya riria gukorwo andu othe mena githomo basic kana githomo kiria kia o nginya gikinyete form 4. No hau hena undu wa gutaukirwo ni tondu wathikiriria president ri aroiga mwana athie cukuru ona ngoro gutire na irathi aikare rungu rwa muti na mwarimu naki nigetha ndagakorwo varavara-ine na kuguo na glue. Nona riu uyu wi youth polytechnic ndari na glue. So kindu kimwe twagiriwe ni gwitikia ni ati githomo gia secondary kana nikio academic education guthi guthomithio chemistry, physics, biology, maundu macio ni mega muno kuri andu aingi, no kuri ta 30% andu aya manyitaga D- na gucoka thi, ugakora githomo kiu kia too much academic ni kingiakoretwo kina bata muno korwo miaka ena ni mabundithagio ona maundu mangi ta magwaka ta maki nigetha makirikia secondary school makorwo mena maundu meri, ni athomangite githomo agathianga na mbere na ni ahotete gukorwo na kaundu gake angiikira ni tondu for sure ndagathie university. Na nio tutoruga ongirora KCSE ya last year ya 2019 aria mararikirie form 4 64% manyitire D na gucoka thi. Riu mwana ucio warora kuma push githomo gia secondary na githomo academic ya guthie university ukona gitiramateirie. So turore hiyo horo wigie gikiro gia githomo kana quality ya githomo giki riria mwana athie thukuru wa muthingi kana thukuru wa primary athoma kuma kirathi kia mbere kinya kirathi gia kanana akimenyaga no nginya akaingira thukuru wa secondary ri mwana ucio ni ekwirutaniria macindano macio maria matumaga ukihuthira gikiro kiu kumenya ni mwana uriku mwega kuri uge kana mugoe kuri uge na njira ya mabuku thima uge hena ngurani ya uge ri undu ucio ni ukunyihia macindano macio maria matumaga arutwo mathome nigetha makaingira thukuru cia secondary. For sure ugerora curriculum ino njeru ya CBC ri ucio niguo undu umwe uria toigire ati githomo kia mabuku ni kiega na no nginya ciana ciothe ithome, no githomo kiu gitingiteithia andu othe undu umwe. So no nginya gwakorwo kwina githomo kia mabuku, kwina githomo kia maundu ma mithako, kwina githomo kia maundu ma entertainment, kwina githomo ni tondu uria Ngai atumbite ri ithuothe tutinetwo kiheo kimwe na no nginya cukuru ikorwo igikurana ciana iheo ciao makamaroria njira iria githomo kiria kimagiriire. Na niguo turoiga ona riu tugietagirira CBC ni tondu CBC igakinya form 4 mwaka wa 2027 ri miaka ino gatagati-ini ri ciana ici ni itige kurira aria mangiona no mateithike muno thiini wa vocational training kana youth polytechnic ni mareko onao mataro thiini wa ithabu ria 100% transition. No riu mathie youth polytechnic iciri tugakorwo tugiciria muno andu aya moima standard 8 athie youth polytechnic na athie youth polytechnic ringi ona githungu ndoi guthoma. Niki kiratuma TSC matigatume mwarimu wa githungu youth polytechnic nigetha aya ma transit mathie kou mathome ciari hamwe mathie na mbere na guthoma githungu na mathabu o magithoma maundu ma miako na maundu maria mangi marathoma. Then mbeca ici ciena thirikari tuona 1.5 billion nigetha tuhote gukorwo na 100% transition. Na thukuru ya secondary na youth polytechnic ciothe no cia thirikari. Niki tura discriminate tukarega kunengere gicunji kimwe ithie youth polytechnic nigetha magirithie cukuru icio ciana ira cirathie kou thiini wa 100% transition makahota ona guteithika. Tariu umuthi ni ngorirwo ngiaraniria na 24 na youth polytechnic 24 na kiuria kira tukumoragia ri ciana ira muroire riu muradmitire January ri ni aigana
kana nĩ gacunjĩ kaigana moimĩte primary school magoka direct kũrĩ inyuĩ na ndakwĩra data ĩrĩa njoire ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ 30% ya arĩa rĩu mararipotire youth polytechnic moimĩte KCP magathiĩ kũu directly no nĩ wona matiratarwo no ũkorwo rĩu acio nĩo maratarwo 8%. Rĩrĩa tweka ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo Mũgore rĩrĩa gĩthomo gĩkĩ arutwo othe makinya gĩkĩro gĩkĩ gĩa form 4 rĩ bũrũri ũrĩ wothe nĩ ũhegaga hihi tũkahota kũhũrana na mathĩna mamwe ta ũkĩa hihi ũkanyihanyiha mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩrĩre mĩũru ĩkanyihanyiha airĩtu rĩrĩa maritũha makamenya mũndũ nĩ agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ ũkĩa ũcio tũngĩhũrana naguo atĩa rĩrĩa arutwo mararĩkia kĩrathi gĩa kanana makaingĩra polytechnics na ũndũ ũcio tũkahana ta tũraũhĩmbĩria handũ ha kũreka mwana ũyũ arĩkie gĩthomo gĩa secondary onokorwo ndakahĩtũka rĩ nĩ akamenya ta rĩu nĩ wagĩrĩire gwĩkĩra irio ciaku cumbĩ nĩ wagĩrĩire kuongithia mwana kwa ihinda rĩa mĩeri 6 maũndũ maya marĩa megũteithia kũnyihanyihia ũkĩa bũrũri-inĩ rĩ nĩ mekũhinga na nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ ũngĩrora gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo thĩinĩ wa secondary tene nĩ twakoragwo na secondary school maita merĩ secondary school iria cietagwo Harambee schools nĩ mathomithagia science yetagwo general science na nĩyo yakoragwo atĩ gĩthomo kĩrĩa marathoma ti gĩa kũmatwara university nĩ tondũ for sure nĩ ũĩ atĩ andũ arĩa magathiĩ university nĩ 15% kana 15 kũrĩ 100 rĩu aya 85 thĩinĩ wa 100 rĩ nĩ tũramenya wega for sure atĩ tũtimaroretie university marorete gũthiĩ maũndũ mangĩ na maũndũ macio me bata mũno no rĩu kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ twaroria mũndũ wothe gĩthomo kĩrĩa tũramenya wega no akagwa rĩ nĩ gĩkoragwo na effect nyingĩ mũno thĩinĩ wake kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mbere nĩ twĩtĩkanĩria atĩ mwana wothe ũrarĩkia standard 8 ndagĩrĩirwo nĩ akinye hau no nginya athiĩ na mbere no rĩu arathiĩ na mbere na kĩ rĩu hau nĩho hagĩrĩire atĩ tũrore mũndũ mwana kĩheo kĩrĩa ahetwo arĩa makũrora njĩra ya technical rĩ na nĩ ũraririkana ona tene nĩ gwakoragwo na technical schools technical schools icio nĩ ciakoragwo njega mũno nĩ tondũ marathoma gĩthũngũ magathoma mathabu magathoma maũndũ macio tũroiga o magĩthiaga workshop kũruta wĩra wao na rĩu ũkona mũndũ ũcio akĩrĩkia mĩaka 4 ũkona for sure mbere nĩ tondũ anengeretwo gĩthomo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ndakoretwo atĩ nĩ akoretwo agĩtuĩka cũri kana na nĩo tugaga last kana nĩ anyitĩte rĩu athiĩte maũndũ macio ma technical na agathoma maũndũ maya mangĩ mothe ma mũtũrĩre rĩ ũkona mũndũ ũcio gĩthomo nĩ kĩmwakĩte na akĩrĩkia nĩ arathiĩ na mbere ona wega ona agĩtonya wĩra-inĩ reke tũtue nĩ twakinyanĩria itanya rĩrĩa arutwo othe gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arĩa marekire KCP nĩ maingĩra thukuru cia secondary ikinya rĩrĩa rĩngĩ kuma hau tũngĩkinyũkia ta bũrũri nĩ rĩrĩkũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwagĩrithia technical schools nigetha arĩa marathiĩ university na arĩa marathiĩ gĩthomo gĩa technical makorwo monete atĩ nĩma kũu marĩ nĩkuo kwagĩrĩire na no mahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro mwega o ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu nĩ ũkoraga atĩ gĩthomo ona rĩrĩa tũrathiĩ secondary school me form 3 kana form 4 tũkamera mathure careers ũkoraga form iria tũratwara ciothe nĩ cia university ũiyũrie university no andũ aingĩ nĩ makorwo makĩmenya for sure ndigathiĩ university nĩkĩ kĩratũma tũtigatware ona national polytechnics form ciacio technical training institutions form ciacio nĩgetha mũndũ akahota gũthura wega tene ũndũ ũrĩa athure harĩ ciothe no so that's the one thing ati ithuĩ kũgarũra mwĩcirĩrie witũ ati to nginya ũthiĩ university nĩgetha ũkahota gũkorwo na ũtũũro mwega arĩa mathiaga university nĩ wega no nĩ tũĩ nĩo anini thĩinĩ wa society no tũkoragwo ithuothe tũrorete university no wathiĩ rĩu ona university tondũ rĩu mawĩra marĩa marĩ kuo maingĩ mũno mabataraga middle level skills ti gĩthomo gĩa theory ũrakora rĩu andũ arĩa
mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra mũno actually nĩ arĩa marĩkĩtie university. Nĩ tondũ arĩkia university arona we rĩu no andĩkirwo wabici, ndarĩ wĩra ũngĩ angĩruta, attitude yake agakora ona gũtonyana na mĩtũrĩre. Na nĩ tũĩ atĩ mawĩra marĩa makoragwo kuo 84% marĩ informal sector. Kana ndio informal sector mawĩra marĩa matarĩ ma kwandĩkwo maobici-inĩ. Matarĩ ma maobici-inĩ. 16% tu no mawĩra marĩa me mawabici-inĩ. Rĩu ũkarora koguo nĩ wega tũtingĩkorwo tũhĩtĩtie tũngĩkiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩhĩmbĩrie thukuru cia kothi cia moko handũ ha university. Handũ ha university. Arĩa marathiĩ university nĩ mathiĩ na mathomithio wega nĩgetha mathome gĩthomo kĩu gĩa theory nĩ kĩega onakĩo gĩa ũtongoria. No arĩa marathiĩ rĩu cukuru ici ingĩ cia technical onao marorwo mũno nĩgetha gĩthomo kĩrĩa marathoma makahota kuona mawĩra na marute mawĩra mega. Koguo balance iyo ya academic na technical education nĩ kĩndũ kĩna bata mũno thĩinĩ ona wa investment ya gĩthomo ĩrĩa tũreka ta bũrũri. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Thank you. Asante sana. Thank you mũno. Tuma na ndagĩtarĩ John Mugo, onokorwo nĩ tũrauga tũhĩmbĩrie gĩthomo gĩkĩ kĩa kothi cia moko, we nĩ ndagĩtarĩ na mũndũ atuĩka ndagĩtarĩ nĩ gwĩka kosi ya masters ũgacoka ũgathiĩ weka PhD. Hau nĩho tũkũrĩkĩria ndereti itũ thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrĩ na itanya rĩa kũgeria gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa thirikari wa arutwo othe a KCPE kũingĩra thĩinĩ wa thukuru cia secondary itiganĩte na ikinya rĩrĩa tũgũkinyũkia ta bũrũri kuma hau. Tũkomba rĩu twĩkĩria wona twacokereria twĩna riboti ingĩ makĩria ĩyo gũtũrongoreria ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte.